Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra thoko ya Nanyuki igĩkinyia mĩaka 34 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio. Kũringana na wonjoria aya maugĩte ona thengia ya thoko ĩno kũhingũrwo mwaka-inĩ wa 1984 mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ ĩndĩ gũkirĩrĩria kwao nĩ gũthiĩte na mbere na gũciara matunda makiuga ũthii wa na mbere wa thoko ĩno ihinda rĩrĩ ndũngĩringithanio na rĩrĩa yambĩrĩirio. Thĩinĩ wa thoko itũ gũkũ thĩinĩ mũrona atumia na nĩ maracangiria na magakena mũno. Kĩanjia thoko nĩ twanjĩtie na maũndũ maingĩ, kwendia waru, kwendia na wholesale. Ukikuja kufunguliwa Novemba, nilikuwa pale. Ninataka kuweka watu wale wako chini sana kibiashara, unaweza enda safari. Mungu can uplift somebody from nothing to something. Elizabeth Wanjikũ na ũrĩa ũkoretwo thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 20 augĩte magana ma onjoria nĩ mahotete kwĩrũgamia na kũrũgamia bamĩrĩ ciao kũhĩtũkĩra thoko ĩno ĩndĩ mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19 wonjoria nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene. Na biacara ya gũkũ New Market nĩ ĩkoretwo ĩndeithĩtie, tũhotete gũthomithia ciana citũ wega, gũtũteithĩtie mũno, tũhotete kũgĩa na gwitũ gwa gũikara, koguo niĩ nĩ nyonete wega wa New Market. Wonjoria ti mwega mũno thĩinĩ wa corona, nĩ tũthumbĩrĩtwo mũno, ona wateja aitũ matiroka nĩ maretigĩra kũingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno itũ, nĩ tũtecekete mũno, ona warora gũtirĩ na customer thaa ici, no arĩa mendagia kuo, na nĩ tũrahoya ona no tũteithio ũteithio nĩ Ndiritu Mũrĩithi ateithĩrĩrie atumia arĩa marutaga biacara gũkũ. Hata imefanya nijenge nyumba, nyumba smart sana. Nashukuru sana. Onjoria aya nĩ maratabanirie mahoya na maratinia keki ĩta njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka ĩno 34. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.